Marĩa tũkũharĩirie Inooro thaa 3. Igoti kũrũgamia kwa ihinda ũkinyanĩria wa watho wa kĩgĩna kũrũmĩrĩra cira wa Seneta Omtata. Rita ya betũrũ kuongererwo na ciringi 13 rĩrĩ EPRA ĩnyararĩte watho wa igoti. Until they come back to me to tell me we meet that threshold, hii salaries yetu itangojea. President kũrũgamia nyongerera ya mũcara wake no obithaa angĩ anene thirikari-inĩ. Ciana icio nĩ mũkwenda tũrage na ng'aragu, nĩ tũheo mbeca citũ cia kahũa. Arĩmi a Ithĩinya gũtabania mũrũrũngano makiuga matirĩ mararĩhwo mwaka mũgima. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Tũgakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ mũthenya ũrĩa watinda na mĩhang'o mĩingĩ na nĩyo tũgũgũtambũrũkĩria thĩinĩ wa mohoro maya maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩgima. Wetĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha kũrĩa makumi ma andũ maratuĩka nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩte mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ macemanio-inĩ ma barabara ya Londiani kaunti-inĩ ya Kericho. Kũratuĩka mũtino ũhanĩkire thutha wa turera ĩkwerekagĩra mwena wa Kericho gũte mwerekera na kũgwĩra athii a magũrũ onjoria mauma mũkĩra-inĩ wa barabara, ngari cia ũkui wa mũingĩ na cia andũ kĩũmbe. Kũringana na arĩa monire mũtino ũcio ũkĩhanĩka, athii amwe mahobanĩirio marĩ thĩinĩ wa ngari na angĩ mahobanĩirio marĩ nja wa ngari makĩhĩtũka kana makĩhũra biacara ciao. Na tũgĩthiĩ na mbere, igoti inene nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda ũkinyanĩria wa watho wa kĩgĩna nĩguo ndũkambĩrĩrie kũrutithio wĩra kwambĩrĩria rũciũ tarĩki 1 thutha wa seneta wa Busia Okiya Omtata gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na watho ũcio. Mũcirithania Mugure Thande athanĩte rĩendekithia rĩa watho ũcio rĩtikambe gũkinyanĩrio nginyagia cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 5 mweri ũkĩte na ũtuithanio. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Njenga wa Wambui. Thutha wa seneta wa Busia Okiya Omtata gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na watho wa kĩgĩna ũrĩa President William Ruto erĩga gwĩkĩra kĩrore, igoti inene nĩ rĩrũgamĩtie watho ũcio ũrutithio wĩra kuma mũthenya wa rũciũ o nginyagia cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Omtata ũthikĩrĩrio tarĩki 5 mweri ũkĩte. Hii sheria nitaka nianze kufanya kazi tarehe 1, na mimi nimeonelea kwamba isiruhusiwe kuanza kufanya kazi kabla hii kesi yangu ijaangaliwa. So nimepeleka hoja kotini ya kuomba kwamba mahakama itoe amri ya kusimamisha hii sheria mpaka kesi itakaposikizwa. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũcirithania Mugure Thande augĩte ihoya rĩa Omtata rĩa kũrũgamio kwa watho ũcio kũrutithio wĩra rĩna ũritũ na ikĩro njiganu cia gũtũma igoti rĩheane mwerekero ũcio. Budget did not have the revenue estimates. It only had expenditure estimates. Yet the Constitution at Article 221 requires that the estimates of revenue and estimates of expenditure must be clearly spelled out. So there are very, very many procedural infractions. Ohogete mũthitangwo na ũrĩa nĩ minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u na nginyagia tarĩki 4 mweri ũkĩte wa 7 akorwo aneanĩte macokio make igoti-inĩ inene mbere ya cira ũcio ũthikĩrĩirio tarĩki 5 mweri ũcio. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũthenya wa ira Omtata arekire mogarũrũku thitango-inĩ ĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 kuria ongereire marĩtwa ma arĩa magwetanĩtio na cira ũcio kuma spika wa bunge, mũnene wa ũngania wa magoti, Senate, kĩama kĩa andĩkani na angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Akenya magũbatarwo kũrikarika mĩhuko-inĩ makĩria thutha wa rũhonge rwa gũthũrima mathogora ma hinya ũrĩa tũhũthagĩra kuongerera thogora wa maguta ma betũrũ o hamwe na ma ndithũrũ na ma tawa kuria kuringana na watho wa kigina wa mwaka wa 2023 na 2024 uria wambatĩrĩtie igoti rĩa VAT mathogora-inĩ ma maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Na ta ũrĩa Wanjiru wa mĩtara atarĩria, ikinya rĩrĩ rĩonekete arĩ rĩa kũnyarara itua rĩa igoti rĩrĩa rĩrũgamirie kwa ihinda ũkinyanĩria wa watho wa kĩgĩna kinya cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũthikĩrĩrio. Hatirĩ ũndũ ũtanganja rĩu kwambĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ wa ũmũthĩ, Akenya megũkorwo makĩgũra maguta na thogora wa igũrũ makĩria kũgĩũka gũkũ bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa gũthũrima mathogora ma hinya ũrĩa tũhũthĩraga gũkũ bũrũri-inĩ EPRA rũrekereirie riboti ya mathogora merũ ma maguta marĩa yugĩte yongereire kũrũmĩrĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 2024 ũrĩa wambatĩrĩtie igoti rĩa VAT mathogora-inĩ ma maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, ona thengia igoti nene kũrũgamia kwa ihinda ũkinyanĩria wa watho ũcio wa kĩgĩna. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa gũthũrima mathogora ma hinya ũrĩa tũhũthĩraga gũkũ bũrũri-inĩ, thogora wa maguta ma betũrũ wambatĩrĩtio na ciringi 13.49 harĩ o rita, na koguo rita ĩmwe ya maguta ma betũrũ ĩgũkorwo ĩkiuma ciringi 195 na thendi 53. Ndithũrũ rita ĩmwe ĩkinyĩte ciringi 179 na thendi 67 harĩ o rita, thutha wa kuongererwo na ciringi 12 na thendi 39 harĩ rita. Maguta ma tawa namo nĩ mongereirwo na ciringi 11 na thendi 96, koguo mariumaga ciringi 173 na thendi 44. Mogarũrũku maya mekwambĩrĩria kũrutithio wĩra kuma thaa 6 cia ũtukũ ũmũthĩ. Wanjiru Meta wa Sharei, Inooro TV. Nake President William Ruto nĩ areganĩte na rĩendekithia rĩa commission ya kũrĩha aruti wĩra wa mũingĩ rĩa kuongerera mĩcara ya maabithaa anene thirikari-inĩ. Ruto orĩtie commission ya SRC yambe yarĩre mĩtaratara ya kũnyihia ngũrani ya mĩcara gatagatĩ ka maabithaa arĩa marĩhagwo mĩcara mĩnene na arĩa marĩhagwo mĩcara mĩnini. Angĩkorwo mendekithia ma SRC nĩ mekũhĩtũkio, mũcara wa president ũkuongererwo kuma mirioni 1.4 nginyagia mirioni 1.5, rĩrĩ wa mũnini wake ũkwambatĩra kuma mirioni 1.2 nginyagia mirioni 1.3. President atĩtĩrithĩtie kũrĩ na bata wa kũiganania kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka kũrĩha mĩcara na kĩrĩa kĩragaĩrwo ũthii wa na mbere. Rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũritũhĩrwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, maũndũ matikũritũhĩra maabithaa a thirikari mũno kuona marĩ na mũnyaka wa kuongererwo mĩcara yao ĩrĩa yandĩkithĩtio kũrutithio wĩra kwambĩrĩria rũciũ nĩ commission ya kũrĩha wĩra aruti wĩra wa mũingĩ nĩguo kũmateithĩrĩria kũng'ethanĩra na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Nyongerera ĩno ya gatagatĩ wa gĩcunjĩ kĩa 7 na 14 harĩ igana yandĩkithĩtio kũrutithio wĩra na matĩna, mĩcara ya mbere ĩkĩongererwo kuma rũciũ na nyongerera ya kerĩ tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũkĩte. Mũcara wa President William Ruto ũtanyĩtwo kuongererwo na 206,000 kuma mirioni 1,400 nginya mirioni 1,650. Mũcara wa mũnini wa President Rigathi Gachagua ũkuongererwo na 175,000 kuma mirioni 1,200 nginya mirioni 1,400. Mĩcara ĩno ndĩonganĩrĩrio na marĩhi ma njoherera na mawega kĩondo kĩgima marĩa mathukagĩrwo atongoria aya. Mĩcara ya maminista, munene wa watho, magavana na munene wa aruti wĩra wa mũingĩ ĩkuongererwo kuma 924 nginya mirioni 1,056. Nao wabunge na maseneta matitigĩtwo na thutha kuona mĩcara yao ĩtanyĩtwo kwambatĩra nginya 769 ũtataranĩirie na ciringi 120 iria marĩhagwo o mweri nĩ gũthiĩ mĩcemanio-inĩ ya cikaro cia bunge. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria motungata ma thirikari rũrenda-inĩ rwa eCitizen, President William Ruto nĩ areganĩte na rĩendekithia rĩrĩ. We have approved that salaries of other civil servants can be adjusted beginning tomorrow. So our teachers, our policemen, our people serving in the military space, people working in government offices, we have agreed that because of where we are today, your salaries will be adjusted by between 7 and 10% from tomorrow. The state officers, myself, my deputy, ministers, PSS, na wale wadosi wengine wa bunge, na wale wengine, sisi mambo yetu tungoje. President orĩtie SRC kũiga rĩendekithia rĩrĩ keheri-inĩ na kũmba mũtaratara mwerũ ũrĩa ũkũnina ngũrani nene ya mĩcara gatagatĩ ka maabitha a thirikari arĩa marĩhagwo mbeca nyingĩ na arĩa marĩhagwo mbeca nini. We need to make sure that the gap between the person paid the least and the person paid the most is not too big, because we are all workers. Mendekithia-inĩ ma SRC andĩki a karu hamwe na mũnene wa borithi marinũkagia 874 thutha wa kuongererwo mũcara wa 109. Nayo mĩcara ya ma MCA yongereirwo na 20,000 kuma 144 nginya 164. Mĩcara ĩno ndĩonganĩrĩirio na marĩhi mangĩ ma njoherera marĩa mathukagĩrwo ma MCA. Now there are over 5,000 services and we are very proud. Maabitha angĩ arĩa mongereirwo mĩcara nĩ atongoria a arĩa aingĩ na anini mbunge-inĩ cia kĩbũrũri na kaunti, maspika, majaji, aikarĩri gĩtĩ a komishoni itiganĩte, anini a magavana na maminista a kaunti. Nyongerera ĩno yarutithio wĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga kũrĩha mĩcara gĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka o rĩrĩ komishoni ya SRC ĩratarĩte thirikari kũnyihia mahũthĩro. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. For carrying the vision of our Thengio Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, magavana maugĩte mĩaka 10 ya thirikari cia kaunti ĩkoretwo ĩrĩ na umithio mũnene na makĩria thĩinĩ wa honge cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi, mĩako ya barabara na ũheani wa mathomo ma thukuru cia natharĩ. Magavana arĩa morotetwo nĩ ũitangi wa mbeca hamwe na kwandĩkana mawĩra kiundutho, ona gũkĩrĩ ũguo nĩ matetetie gũkorwo mbeca ciao igĩcerithĩrio mahinda kwa mahinda nĩ thirikari nene, makiuga nĩkĩo thirikari cia kaunti cirĩ na mathirĩ ma ene kandarathi. Ndũmĩrĩri-inĩ yao ya gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma rĩrĩa thirikari cia kaunti cianjĩrĩirie wĩra, magavana maugĩte thabarĩ ĩno ĩkoretwo na ũhotani na materetha kĩhĩri. Kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana, gavana Anne Waigũrũ, mĩaka 10 thirikari cia kaunti ciamũkĩrĩte ciringi tiririoni 2 na birioni 900 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa mbeca cia bũrũri harĩ mĩaka ĩyo 10, na makamũkĩra ciringi birioni 147 ngombo citarĩ marĩhi kuma kũrĩ thirikari nene na ciringi birioni 210 kuma kũrĩ ikundi cia kũheana ũteithio. However, there is one question that has been asked over and over again. Are the allocations disbursed to the county governments adequate to enable devolved units effectively deliver services spelled out in the fourth schedule of the Constitution? Magavana marauga nĩ merahĩire wĩra ũrĩa marutĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ũrigiti ũrongoreirie kũmenya mĩrimũ o tene, kũrũmĩrĩra kwandĩka atungati a arwaru matũũra-inĩ wĩkĩrĩirwo na njĩra ya kwandĩka atungati a arwaru 107,000, kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu harĩ ũrigiti na kwagĩrithia mathibitarĩ. Counties have been on the forefront of ensuring the citizens have access to basic services such as health, water, sanitation. Without a doubt, Kenyans have witnessed significant strides since 2013. I am honored to be with you here today as we go through the report on the state of devolution. The under 5 mortality rate has decreased from 52 per 1,000 to 41 per 1,000. Harĩ mbeca ici mamũkĩrĩte mĩaka 10, magavana marauga mahũthĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 7.3 harĩ igana gũkũria rũhonge rwa ũrĩmi. Maugĩte nĩ mekĩrĩire gwaka barabara cia kilomita 127 iria thirikari cia kaunti ciehokeirwo. Anene acio a kaunti mahũthĩrĩte ciringi birioni 8 na mirioni 600 harĩ mĩaka 10 gũtũgĩria mathomo ma natharĩ kana ECDE na ma college iria kaunti ciehokeirwo. Consequently, in the school year of 2022, enrollment in pre-primary education levels 1 and 2 increased by 4.7%. No thengia ya ũhotani ũyũ wa mĩaka 10, magavana makoretwo magũmĩirwo nĩ mũrigo wa kwaga kũrĩha ene kandarathi mbeca ciao, na gũkinyĩria mweri wa 3 mwaka ũyũ thirikari cia kaunti ciothe bũrũri-inĩ cirĩ na mathirĩ ma ciringi birioni 159, na thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩkuĩte gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana kĩa mathirĩ macio, no kaunti ya Elgeyo Marakwet nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha mathirĩ mayo mothe. The high pending bills are largely attributed to delays in disbursement of equitable share by National Treasury and outstanding pending bills that have been carried over by various regimes. Rĩu magavana maugĩte magũthoma na matirũka marĩa macemanĩtie namo mĩaka 10 na magĩrithie kũrĩa mekĩte wega, mũbango ũrĩa makanjia gũkinyanĩria hĩndĩ ya kĩgomano kĩao kĩa mweri wa 8 mwaka ũyũ. There definitely is a need for a conversation around pending bills, the ballooning wage bill, and other challenges that may constrain resources for service delivery. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie bata wa thothaitĩ itiganĩte kũigithia mbeca kwa ũingĩ nĩguo kũhotithia thirikari gũkomba gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri na kũhũrana na mũtugo wa gũkomba kuma nja wa bũrũri. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ gĩa Kĩnoru kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 30 ya thothaitĩ ya Solution, Gachagua augĩte thothaitĩ ikoretwo na ũguni mũnene harĩ gũteithia Akenya kũigithia na gũkombera Akenya mbeca cia gwĩkũria. Minista wa thothaitĩ na onjoria anini Simon Chelugui, magavana Kawira Mwangaza na Joshua Irungu nĩ amwe a atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ. We want to enhance the saving culture in Kenya so that we borrow money as a country from our own savings. Hapo mbeleni tunaenda kukopa pesa nchi za ng'ambo ambaye wenye huko wameweka savings. Here we were not saving. NSSF ilikuwa tunatoa shilingi 200 kila mwezi. Sasa hata ukifanya 30 years kwa 200 itakuwa ni 2400 per year times 30 itakuwa ni 72,000 peke yake. Sasa we have changed the law to allow you to save substantially. Mambo ya sako yetu kuwa ndani ya platform ya Kenya Mortgage Financing Company. Sisi tukiwa ndani pale, ukiangalia Mount Kenya West na Mount Kenya East, upande wa West sako zao za Nyandarua wako ndani ya hii platform. Ukiangalia Kakamega wako ndani. Lakini Mount Kenya East yote kutoka Mwea mpaka Meru hakuna sako yetu iko ndani. We will be able to onboard universal health care. The Hustler Fund, the SACCOs are going to participate, and we will widen the net to support Kenyans who want to participate in housing. They want to participate in social soft nets like Inua Jamii. Tukiuma kuu kaunti-inĩ ya Meru tũrore kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa arĩmi a kahũa a ithĩi inya iria ithondekete thothaitĩ ya Gatunyũ Kĩgio gĩcigo-inĩ kĩa mbunge ya Gatanga nĩ marũrũnganĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ kwaga kũrĩhwo mbeca cia kahũa marĩa iria mendetie kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, arĩmi aya marorota ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno nĩ kwaga ũrũngĩrĩru ũtongoria-inĩ. Mũrũrũngano ũyũ ũtabanĩtio nĩ arĩmi a kuma ithĩi inya cia kahũa iria irĩ rungu rwa thothaitĩ ya Gatũnyũ Kĩgio. Maugĩte matirĩ mararĩhwo kahũa karĩa maratuire mwaka ũcio ũrathirire. Na ndunogaga mũno na kuma hĩndĩ ndagethire kahũa ka mwaka ũyũ ũrathirire ndirĩ ndona mbeca karĩa ke mũgũnda karagethwo nakĩ no nyendie ngũkũ kana ngui kana mbaka. Rĩu rĩ mũkwenda twĩke atĩa? Na nĩ tũcereirwo na rĩu nĩ tũhotire na tũtirona gĩa kũgĩra mũgũnda. Ciana icio nĩ mũkwenda tũrage na ng'aragu. Nĩ tũheo mbeca citũ cia kahũa. Hamwe na ũguo maugĩte maigĩtwo nduma-inĩ amu matimenyaga mũigana wa kahũa karĩa magetha na karĩa kendio. Tũtimenyaga kahũa gitũ ũrĩa kendagio na ũrĩa kendagio na kendagĩrio kũ na mbeca citũ citwaragwo kũ. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nĩ atĩ kahũa gaitũ ka mwaka mũthiru gothe ga 2022 tikarĩhe na rĩu nĩ 2023 tũkirie kũrina kĩmera kĩa mbere. Na kuona aingĩ ao nĩ akũrũ marauga o maumaga na mĩnoga ya wĩra mũritũ ũtarĩ na umithio. Ithuĩ nĩ tũnogete tondũ ta rĩu kahũa ka mwaka mũgima na nuthu gũtirĩ kĩndũ tũrĩ twatũnga. Na mũngĩmenya ithuĩ tũrĩmithagia na mbia, tũcehithagia na mbia, na tũgũraga thumu na mbia, na tũhuhagĩra na mbia, na ndawa no tũgũragwo na mbia, na maũndũ macio ũtongoria ũrĩa woyaga kahũa ndwĩciragia maũndũ mau tũmekaga nakĩ. Morotete ũrũgamĩrĩri mũru wa thothaitĩ ĩno. Rĩu marakaĩra thirikari ĩmakũre kuma kĩrĩa marauga nĩ ũkombo. Ũndũ ũcio nĩ ũratũthĩnia mũno na tũkaigua ta tũngĩtemeka kahũa kau. Ithuĩ tũrĩ ta andũ anini nĩ tũrona aciari aitũ matirarĩhwo kahũa na koguo anake ona matirahota kũrĩma kahũa maratinda bara-inĩ mĩkĩrĩti-inĩ nĩ ũrĩa kahũa marona aciari ao manyarirĩtwo nako. Tondũ nĩ tũraigua Vice President ũrĩa nĩ mũheshimiwa Gachagua nĩwe ũnengeretwo wĩra wa kũrora ũhoro wa kahũa. Ingĩmũthaitha atũcũthĩrĩrie na ritho rĩa tha nĩgetha maũndũ maya atũteithie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor nĩ riboti ĩyo na riboti ĩyo yaku nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo o hanini ndũgathiĩ haraya. Tũrahũndũka na mangĩ maingĩ marĩa timu itũ yatinda ĩgĩkũharĩria. Na tũgĩcokereria gĩkundi kĩa anake a kuma makwa Gatũndũ ya rũgongo gũtiganĩrio nyui wa njohi cia ibango. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Pepsodent nĩ moya atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Mũhe Pepsodent ĩthingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre e mwendi gũtheka. Gũ-smile kwĩ bata. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Ni 200 bob tu. Eh, buda, ndio transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial star 334 hash. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Top Care Loans Kenya. Muriega nĩ Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Loans. Ĩĩ ũĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangĩra. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩ nakĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ĩ nĩ ũĩ atĩ no ũcenjie wendi waku wa ũthaka ũtuĩke biacara, no rĩrĩ ũkwambĩrĩria kũ na atĩa? Gũkũ Karei Beauty College twĩtĩyagĩra ũbundithania wa kĩrathi kĩa igũrũ. Arutwo aitũ merutaga kothi ya ũthaka na ũbacĩrĩri mũnene, makauma me ngothi cia igweta kũndũ guothe. Nĩ tũĩ kothi ĩrĩ moko nĩ ũtonga, na nĩkĩo arutani aitũ matigagĩrĩra mũrutwo nĩ aharĩrĩka wega nĩguo agĩe ũjuzi wa mwanya. Kothi citũ nĩ hamwe na kũhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Twarĩrie kũgerera 0711 364 094 kana ũtũcerere Uni Africa House, second floor, Koinange Street, Nairobi. Nĩ twacokereria tũgagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro. Kamĩtĩ ya Senate ya barabara, mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie nĩ ĩgĩte na gĩikaro gĩa kwaranĩria na aikari a Kahurũko Kĩbĩbĩri na matũũra marĩa marigicĩirie gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩnangobu Nyandarũa kwarĩrĩria waki wa barabara ya Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Nyĩrĩ ĩgĩtuĩkanĩria mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Atongoria na aikari a Ndũnyũ Njerũ maugĩte waki wa barabara ĩno ũgũteithĩrĩria kwandandũra Nyandarũa o hamwe na gũkũria wonjoria matũũra-inĩ maya. Barabara ya Ndũnyũ Njerũ ĩrĩa ĩrĩ mũbaka-inĩ wa kaunti ya Nyandarũa na Nyĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtumũra ndereti kũrĩ atongoria na aikari a matũũra ma Kahurũko, Kĩbĩbĩri na Kinangop makĩenda barabara ĩyo ĩthondekwo werũ nĩguo ĩtuĩkanĩrie mũtitũ-inĩ wa Aberdare kũthiĩ Ihithe Nyĩrĩ. Nĩ ndamenyaga tũngĩhingũra barabara ĩno ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Nyĩrĩ ĩno twĩtaga ya mũtitũ, na bara ĩyo ĩkoretwo ho ũhoro wa Nyandarũa, nĩ twanyihia njĩra na twateithia arĩmi aitũ kuma Nyandarũa County. Tumetunza wanyama hawa, kweli si kweli? Hakuna hata mmoja wa eneo hili letu, viongozi mjue, ambaye amewahi shikwa na polisi kwa sababu ya poaching. Sasa inasemekana hii barabara ilikuwa imepeanwa hata contract. Sasa mimi najiuliza, nĩ kwenda tairegaga mĩtheko. Hĩndĩ ĩyo yaheanĩtwo contract rĩ, kaĩ nyamũ icio ciarĩ kũ ka ciathiĩte icera? Gutiarĩ nyamũ. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩa bamwe gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire barabara, mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie, ĩkĩaranĩria na mũingĩ wa Nyandarua maugĩte barabara ya Ndũnyũ Njerũ kũthiĩ Ihithe Nyĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩbingĩrĩria ũthii wa na mbere wa kaunti ya Nyandarua. Sasa kama mula ndio itatusumbua, ni nyinyi mchague kitu moja. Either mtujengee barabara kama hiyo mula ndiko. Lakini kama mtaona hamwezi jenga barabara kama mula ndiko, sisi tutachukua na watu ya hapa, tuende tukate hiyo muland, muland iko haiko, sasa mtujengee barabara kama hiyo ndio itakuwa. Sisi tuko tumekubali. Msifikirie tunataka barabara kubwa ile ya kupitiwa na matrela ama barabara ile nini, hapana. Sisi tunataka hiyo barabara vile iliko. Ile inaweza pita gari namna hii na ingine inapitana, si ndio? Ile barabara ya kawaida tu 20 meters. Mũingĩ wa matũũra maya o ũndũ ũmwe na atongoria maugĩte maketha ma aikari mathũkagĩra mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga barabara na thoko, ĩndĩ barabara ĩno ĩngĩakwo aikari no mateithĩke. Barabara ĩno nĩyo twageraga tũgĩthiĩ Nyĩrĩ, tũkĩrũa na Kĩmathi, tũkĩrũa na Mathenge, tũkĩrũa na Mbaria, andũ acio othe twĩ hamwe nao. Niĩ ndarĩ thĩinĩ wa Nyandarua ĩno na mĩcinga twaimĩia, twarĩ ndũgũ na thiga na nyamũ icio cia gĩthaka. Ũnyitanĩri-inĩ wa atongoria na aikari maugĩte ona thengia wa mĩbĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya ũrũgamĩrĩri wa mũtitũ wa Aberdare ũkĩrega barabara ĩno ĩgerere gũkũ, megũtigĩrĩra waki wayo nĩ wakinyanĩra. Lakini naye tukubaliane na hiyo barabara isiwe ni barabara ya kuiba miti kwa msitu, si ni kweli? Nimeangalia msitu yenu imesimama sawa, kuna bahali nyingine nilienda hapa nikakuta ni mambo ni mabaya. Isiwe ni barabara ya kutoa miti kwa msitu na kwenda kuharibu. Iwe ni barabara ya kuchunga miti na kufanya tuingie kwa msitu na tupande nini? Tupande miti. Tukufurahiza amesema inafaa kujengwa, mdogo wake Rigathi Gachagua amesema ijengwe, viongozi wote wa Nyandarua hata gavana wetu amesema ije, senator anasema ije, wajumbe wa Nyandarua wanasema ije. Sisi tunangoja tu mabarua ikuje tuanze kuandaa fedha ambazo zitasaidia kuuda hii barabara. Kuona barabara ya Ndũnyũ Njerũ kũthiĩ Ihithe ti barabara njerũ no ĩndĩ ĩtũire kuo, aikari ma Kĩnangobu maugĩte iboya rĩao kũrĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩre barabara ĩno yaramio na mũingĩ ũbingũrĩrwo nĩguo ũmĩbũthagĩre, ũndũ ũrĩa aikari marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũkũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Barabara ya Ndũnyũ Njerũ kũthiĩ Ihithe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ barabara ĩkoretwo ĩgĩtumũra ndereti, aikari makuo makĩenda mabingũrĩrwo nĩguo magĩe na mweke wa gũkoragwo makĩingĩrana na aruna ao kuma kaunti marigainie. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Ndũnyũ Njerũ gũkũ nĩ mũtambũrũko-inĩ wa irĩma cia Aberdare kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thengia wa Ndia nĩ riboti ĩyo, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama taũni-inĩ ya Mtito Andei kaunti-inĩ ya Makueni thutha wa mũingĩ ũrĩa ũikaraga matũũra marĩa mahakanĩte na rũnyanjara rwa nyamũ rwa gĩthaka rwa Tsavo kũhinga barabara ya kuma Mombatha gũthiĩ Nairobi magĩteta nĩ kwagagio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Mũrũrũngano wa aikari acio ũharaganĩtio nĩ maabitha a borithi makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori, gũkũ angĩ magĩikio ngono, ũmwe wao arĩ MCA wa Mtito Andei Francis Mulwa Mwania. Wanjiru wa Meta ena riboti ĩno. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya kuma Mombasa gũthiĩ Nairobi nĩ ĩthararĩte kwa ihinda thutha wa aikari kũhinga barabara taũni-inĩ ya Mtito Andei kaunti-inĩ ya Makueni magĩkaya nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ nyamũ cia gĩthaka kuma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo. Arĩa maikaraga matũũra marĩa marigaine na rũnyanjara rũrũ marauga matiganagia toro na atĩ maikaraga na hahũ ũtukũ na mũthenya kuona nyamũ cia gĩthaka imakoraga mĩciĩ-inĩ, amwe ao makĩũragwo na arĩmi magathũkĩrio magetha mĩgũnda-inĩ. Hata mabwana zetu kwa nyumba hawalali, wanakaa huko porini wakichunga hizi ndogo. Kuna hata hizi hyenas wanakuja mpaka wanakula mpaka umbwa. Ambao tumeandaa maandamano kwa kushurutisha KWS iweze kuondoa wanyamapori ambao wana roam freely in the villages or in our villages na kuumiza watu wetu. Ndovu zimeua watu wetu, mashamba yetu yameharibiwa. Mtu anaenda anachukua loan, ananunua tank, anaweka kwa boma yake at save maji. Ndovu inakuja inatoboa, inapasua ile tank. Surely serikali, sisi kama wananchi, wakati tuna protest tunataka tusaidike sisi kama tulindwe na tulindwe kwa sababu ni haki yetu. Maugite ni mageretie gukinyia mateta mao kuri ruhonge rwa KWS no gutiri ikinya rioetwo na ni manogete kuhuthira ugi wao kuingata nyamu ici iria ituite migunda na miciĩ yao itumiro o nduma yaingira. Wakati mtu ameuliwa ndio wanakuja wakikimbia. Wakati shamba imekuliwa it takes even a week hao watu wakiripoti kwa ground. Tutaendelea kufanya maandamano mpaka wakati wataondoa wanyama katikati ya watu wetu. Hiyo Afitha a borithi nĩ mathararĩtie mũrũrũngano ũyũ wa mũingĩ makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori na makanyita andũ atatũ, ũmwe wao arĩ MCA wa Mtito wa Ndei Francis Mulwa Mwania. Ndovu amekuwa na haki. Ndovu amekuwa na haki kuliko mwananchi. Yaani wanatambua wanyama kuliko mwanadamu. Tafadhali, tafadhali kama serikali and the leaders wale ambao wameshikwa, sisi kama wananchi tunasema waachiliwe mara moja. Mara moja. Na tunaambia serikali na hiyo KWS ni lazima waondoe wanyamapori katika mashamba ya wakaji wa Mtito wa Ndei. Hiyo sio tafadhali. Aikari marauga ruhonge rwa KWS nĩ rũbatiĩ kwĩriga rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Tsavo nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria. Wanjirũ Meta wa Sharei, Inooro TV. Na tũgĩthiĩ na mbere, itũra rĩa Makwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo Gatũndũ ya rũgongo nĩ rĩmwe rĩa marĩa me ngumo ya ũrugi na wendia wa njohi ngananie thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Thutha wa itũra rĩrĩ kũhutio na njĩra nene nĩ ũnyui na wendia wa njohi cia ibango na thirikari kwambĩka mbara ya kũhukia ũnyui wa njohi ici, arĩa mararĩ mũtego-inĩ ũcio nĩ mambĩrĩirie kũgarũrũka. Amwe ao marauga nĩ mateithĩkĩte kumana na ũnyitanĩri wa aikari arĩa maramahe motaro ma ũrĩa makwambĩrĩria ũtũũro werũ. Njenga wa Wambui arĩ na riboti ĩno. Thutha wa thirikari kwambĩka mbara ya kũhĩtana na arugi na endia njohi ngananie, itũra rĩa Makwa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti ya Kiambu nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa mahutĩtio na gĩkĩro kĩnene, amu njohi nyingĩ ĩrĩa ĩranyuagwo kaunti ĩno ĩkoretwo ĩkĩrugwo gũkũ. Thũgũrĩ ĩno ya njohi ĩratũmĩte aingĩ a aikari mekore mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi ngananie, ũndũ ũrĩa rĩu magarũrĩire. Tũranyuaga nao mejitokeze to mekuo na moke maikare gĩikaro-inĩ gĩkĩ, moke maigue ũrĩa kũrathiĩ, na ngwĩciria Ngai agĩteithia hena maumithio. Ndĩrarĩ mũnyui wayo, no rĩu nake Ngai agathiĩ andeithĩtie, mũndũ agathiĩ atigĩte, na ngona nĩ Ngai tondũ niĩ hakwa reke njuge ona to ngorwo ingĩrĩ thĩ thaa ici. Na rĩu ningĩ nĩ ndĩraigua gũkena nĩguo ndĩrakwĩra tabarĩra ĩno ĩrokire hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru tondũ ndĩrarĩ handũ haritũ mũno, ndaigua nginya ona kanitha ta kau no ndigane nako. Nĩ ũrona ũkinyĩte handũ ũgakinya mũico ũkaigua ta kanitha kau gataragũteithia, no nake Ngai aratũmana tũrareherwo andũ a gũtũruta nĩgetha meciria mathiĩ magĩagĩraga. Maugĩte amwe ao makinyĩte haha kumana na wendo ũrĩa monetio nĩ mũingĩ thutha wa aikari kwĩyumĩria na ikundi iria icemanagia o wa gatano hwaĩ-inĩ kwaranĩria na arĩa maumĩte mũtego-inĩ ũcio. Thirikari nĩ yahũrana mwena wa supply ya njohi nĩ maĩ, ndagĩka ici nĩ ĩcokete thĩ. No rĩrĩ yaya nao maranyuaga rĩu, na ithuĩ tũkĩanjĩria program ĩno ĩtagwo community led rehabilitation. Community led rehabilitation ye yarĩ yaimire na mũnene wa sub county rĩrĩa oririe atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrahũrana na mwena wa supply, mwena wa demand gũgwĩkwo atĩa? Na tũcemanagia mathaa ma hwaĩ-inĩ tũkagĩa na ngwatanĩro hamwe wa kũmathikĩrĩria makeyaria, rĩmwe nĩ tũikaraga thĩ tũkanyuanĩra nao tũkarĩanĩra nao. Amwe ao maugĩte Itua rĩa thirikari kwambĩka mĩũngũrũrio ya gwethana na endia a njohi ngananie nĩ rĩmahonoketie gũkũ magĩtũcorera mbica ya harĩa maumĩte mangĩgatua itua rĩa kũgarũrĩra. Ndatigĩte wĩra ũcio nĩ ndĩ ndereba thiaga na maturera na ndatigĩte wĩra ũcio nĩ ũndũ wa njohi na rĩu kuma bado ndarĩrio ndoka ngurubu ĩno ndona kwĩna change na ndĩ na family na family yakwa tiahĩtanĩtie no bado ndĩrĩ o nao tondũ irio ciothe ndabutwo wĩra ndambĩte kwendia ng'ombe tondũ wa njohi. Moretie matũũra marĩa mangĩ makĩria gĩtaro gĩa gatagatĩ ka bũrũri moe mũhano ũyũ amu thutha wa thirikari kũnina njohi ngananie arĩa ĩrategete nĩ marabatara mũmateithia makĩria wa ũgima wa meciria kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre matekũnyua njohi ĩyo. Gacohi no ndĩmũhoe mũno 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 ndakahe mũng'aro wayo rĩngĩ tondũ rĩu nĩ maica ndĩrenda kwambĩrĩria nĩguo nani na rĩngĩ ngĩgĩa na bamĩrĩ nĩguo nani ngĩhote kwĩrũgamĩrĩra ta andũ arĩa angĩ tondũ rika rĩakwa rĩkĩrĩ mbere hanini. Marehabilitate me gũkũ society-inĩ magĩikaranagia nginya na njohi ĩno tondũ ithuĩ nĩ tũĩ njohi ĩika njohi ndĩngĩruta counter ĩthiĩ kanua ka mũndũ ndũkanona cuba ĩgĩtũgũga so njohi nĩ ĩgũkorwo ĩkuo no o matuĩka andũ mũndũ aikaranie na njohi na age kũmĩhutia. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Na rĩu tũgĩcoka thutha o hanini riboti ĩrĩa twambĩrĩirie nayo ya kĩeha nĩ atĩ andũ 45 nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩte macemanio-inĩ ma barabara ya Londiani kaunti-inĩ ya Kericho. Mũtino ũcio ũhanĩkire thutha wa turera ĩkwerekagĩra mwena wa Kericho gũte mwerekera na kũgwĩra athii a magũrũ onjoria mauma mũkĩra-inĩ wa barabara ngari cia ũkui wa mũingĩ na cia andũ kĩũmbe. Kũringana na arĩa monire mũtino ũcio ũkĩhanĩka athii amwe mahobanĩirio marĩ thĩinĩ wa ngari na angĩ mahobanĩirio marĩ nja wa ngari makĩhĩtũka kana kũhũra biacara ciao. Hapa Londiani wakati nilikuwa nimetoka na nimeingia kwa junction nikaona gari trailer ikikuja kwa mwendo wa kasi sana. So mimi ndo nilikuwa naenda kukutana na yeye lakini nikamkwepa. Yule jamaa mwenye alikuwa nyuma yangu ambaye alikuwa ako na kanta alidhania mimi nataka kununua kitu, aka overtake. Yeye ndo sasa akafinywa na hiyo akagongwa na hiyo gari ikamrusha kwa gari yangu. Na hiyo gari ikaenda ikaanguka huko nyuma ikaanguka nyuma kama imeanguka kwa magari mengine. Na tũgĩcokereria Mathayo Mahabila kũhota bronze mũthako-inĩ wa wrestling mathako-inĩ ma mũthanga-inĩ Namibia. Gũra tokens cia KPLC hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra star 334 hash ũcagũre lipa na Airtel Paybill ũcoke ũcagũre KPLC. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo nĩ ene UFAA nĩ rũragũcerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Wanerirĩria gũikara mwena wa Juja Farm. Twĩna broti cia 40 by 90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, koguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Na nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, na rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa mathako-inĩ. Muthaki wa mathako ma wrestling Mathayo Mahabila nĩ arahotire bronze thĩinĩ wa muthako ũcio gĩkĩro-inĩ kĩa ũritũ wa kiro 80 na mathako-inĩ kana mathako-inĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Hammamet bũrũri-inĩ wa Tunisia. Arahotire Highlandin Ben Twili kuma Tunisia na point 4-2 na nĩ thutha wake kuhotwo hau kabere nĩ muthaki wa kuma Senegal thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa semifinals. Ũhotani ũcio wa Mahabila ũkĩte o rĩrĩ nayo timu ya nyarari ya ikabu ĩingĩrĩte thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa semifinal na nĩ thutha wao kũhũra nyarari cia Uganda na ikabu 11-9 gĩkĩro-inĩ gĩa quarter finals. Ni prepare mzuri na kuja hapa mimi nilikuwa na ile tu, nilikuwa sure na kuja kuchukua gold. So shida na pale hapa kidogo, mainjera kidogo, but nilo nashukuru ile Mungu mwenye amekupatia. So mimi nashukuru Mungu nimepata bronze medal, ni hiyo tu. So my opponent alifika pale akarealize kwamba niko na injury. So aliifinya tu intentionally. So nile tu vidole nazo ndio zinashika. So kwa wrestling lazima vidole zishike. So naanza kukuja hivyo, but nashukuru Mungu. Kaunti ya Kericho nĩ ĩtũmĩte timu ya athaki 10 amwe a arĩa mararũgamĩrĩra Kenya mathako-inĩ ma Paralympic ma andũ arĩa marĩ na mawathe marĩa magatabanĩrio mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja mweri-inĩ ũkĩte. Mũteng'eri Wilson B ũrĩa wahotire mindira ya rũthuku mathako-inĩ ma Olympic ya andũ arĩa marĩ wathe mũciĩ-inĩ wa Rio bũrũri-inĩ wa Brazil nĩ ũmwe wa athaki arĩa mathondekete timu ĩno. Timu ĩno yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko wa gũcangarara na kũrehe ũhotani. As Kericho County Government, we have some measures in place to ensure that the para sports are taken to an higher level. One is that we are coming up with a policy document, and implementation framework that will guide the implementation of these para sports. By the way, this is a team that was in Morocco, and they have qualified. With us, persons with disabilities, you have to qualify somewhere else for you to participate in a big event like World Championship. So they were in Morocco for the Grand Prix, and they have qualified, which means they defeated other people. They have qualified to go for the World Championship in France. Nayo timu ya Kakamega Homeboys nĩ ĩgacĩrithĩtie meharĩria ma final ya gĩkombe kĩa FKF mũthĩ wa Jumamothi rĩrĩa Homeboys ĩgathaka na Tusker FC kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Coach wa Kakamega Homeboys Patrick Odhiambo augĩte nĩ marenora kũigana thengia wa athaki aingĩ kũgũmĩrwo nĩ nguraro na mĩnoga. Homeboys yegateire tigiti wa final thutha wa kũhota AFC Leopards ngucanio-inĩ ya semi-final, nayo Tusker ĩkĩhota Ulinzi Stars. Mũhotani wa gĩkombe kĩa FKF nĩwe ũkarirũkia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma Confederation Cup gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Nadhani tupo vizuri, tuko kwenye afya zetu despite injuries ndogo ndogo zile zipo kwa timu, lakini wachezaji wengi wapo. Kwa kweli performance yetu haijakuwa nzuri vile na pia haijakuwa mbaya vile. Yaani tumekuwa 50-50 sana sana, ukiangalia inconsistency imekuwa kitu kabidhi sana. Ukiangalia kama mechi yetu ya mwisho dhidi ya Bidco hatukucheza vizuri. Wachezaji wengi walikuwa vizuri, wengi walikuwa na majeruhi na wengine walikuwa na domestic problems. Unaona, so hawakuepo, lakini despite wale walikuepo hawakuperform vizuri. So ukiangalia mechi mingi hatuna consistency, hatushindi mechi 2 3 4 kwa mara moja, unaona. So hiyo ni wasiwasi inanipa kama coach wa timu yangu. Kĩama kĩa mũbira FKF nĩ gĩbunjĩte kambĩ ya meharĩrĩria ya timu ya Junior Starlet nĩ ũndũ wa kĩrĩa yugĩte nĩ moritũ ma kũharĩria mbĩtĩka cia CECAFA ya airĩtu arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 18 ĩrĩa ĩrarĩ ĩthakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Timu ĩno ĩkoretwo kambĩ-inĩ ya meharĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kuma tarĩki 8 mweri ũyũ, na athaki makoretwo kana mekũrekererio gũcoka na mũciĩ ũmũthĩ. Kĩama kĩa mũbira bũrũri-inĩ kiugĩte no gĩgũthiĩ na mbere kwarahũra taranda cia mũbira cia athaki ethĩ. Starlet ĩrathakire ngucanio ya kĩũrata na timu ya Mathare Women mũthenya wa ira. Hau mwiroreri niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 3 tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na gũtwĩhoka tũkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngakwendithĩria ũtukũ mwega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na oho tukendithiria andu aria magurara mutino-ini ucio wa kuria Rodiani kuhona kwa naihenya, na tugakiumiriria family cia andu acio 45 aria makorwo magitigwo ni endwa ao kuhitukira mutino ucio wahanĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ hau Londiani Kericho kaunti-inĩ ya Kericho. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, na rĩu tũragũtiga na tabarĩra ya Watheti Kweremo.